on the corridor, then we retreat. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe maabitha kuma thirikari nene matongoretio nĩ Minista wa Mĩgũnda Farida Karonei na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Turkana matongoretio nĩ Governor Josephat Nanok. Itanya nene rĩa mũcemanio ũyũ rĩrarĩ kwarĩrĩria ũrĩa thirikari nene ĩkwĩgwatĩra mũgũnda wa ĩka 1,450 wa aikari ya kaunti ĩno na ũrĩa ũrongoreirio gũkinyanĩria mũbango wa RAPSSET. We did an initial meeting today. We met a section of the leaders. We still need to meet the members of parliament. That meeting, as Governor has said, will happen on the 26th. After which now we'll collect our ideas and see how best to move forward. We'll set a program for compensation so that we can start the process of acquiring land. Oho Karonei nĩ orĩtie atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno kũhĩmbĩria mũbango ũyũ kuona ũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ aikari. The corridor is meant to accommodate different infrastructure projects, roads, railway, the pipeline itself, and installations supporting these programs. Mwena-inĩ wake, Nanok nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ Ministry ya Mĩgũnda, ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC, gũkuruhania mũingĩ makĩria mĩbango-inĩ yao. Also been promised by the national government, NLC, and National Land Commission, that they will do all within the law to make sure that the process of consultation is above board and inputs from all the stakeholders is provided. Mũbango ũyũ wa RAPSSET ũtanyĩtwo kũhũthia mĩkuĩre ya maguta kuma Turkana nginya Lamu ũkĩringithanio na mĩtũrĩre ĩrĩa ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.